Igongona rĩa irua nĩ rĩmwe rĩa magongona marĩa mekirirwo na njĩra nene nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte, makĩhũthĩka gũkorwo marĩ rũri rwa kuonania mwana nĩ auma gĩkĩro-inĩ kĩa wana na kwambĩrĩria makinya ma ũgima. Kaunti-inĩ ya Samburu tũhiũ makĩria ma 20,000 tũrĩkĩtie kũharĩrio na kũrathimirwo wĩra wa irua thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio mweri-inĩ wa kanana. Gavana wa kaunti ĩno Moses Lenokulal akiuga o kahiũ gakahũthĩka rita rĩmwe nĩguo gwĩthemana na gũtherema kwa mĩrimũ. Tutatrain wale ambayo ni circumcisers venye ya kutumia hiyo surgical knives, venye ya kutumia gloves kuhakikisha kwamba mambo ya infection haitafanyika. Thirikari ya Samburu ikiyukia igongona rĩrĩ na njĩra nene, kuona no yegũrĩte tũhiũ tũtũ kũrĩa nake mũrũgamĩrĩri wa atumia Maison Leshomo orĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra irua rĩu nĩ rĩagacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene. Watoto wale watatairishwa hapa zaidi ya 4,000 na ni muhimu sana wapate security ya kutosha. Tũhiũ tũtũ tũgĩtanywo gũthiũrũrũkio kaunti-inĩ ĩno kũringana na mũthuri wa rũrĩrĩ rũrũ John Lemakat, kũrĩa acokeirie thirikari yao ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu. Rĩrĩ arĩ ikinya rĩmwe rĩa kuonania ũrĩa irua rĩkĩrĩirwo nĩ ndũrĩrĩ cia Samburu. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.